Atongoria a ndini cia Gikristo na Gĩithĩramu rungu rwa ngwatanĩro itiganĩte macemanĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa maũndũ matiganĩte maregariũra bũrũri-inĩ. Ikundi ciria nĩ hamwe na ngwatanĩro ya makanitha NCCK, kanjũ ya atongoria a Ithĩramu SUPKEM hamwe na kĩũngano kĩa athikabu a kanitha Gatoreki KCCB marĩtie na mũgambo ũmwe makiorota maabitha a thirikari nĩ kũgondera wĩra-inĩ rĩrĩa ya Kenya kĩhĩri makundagio kĩrĩra kĩogomu kĩa ndini meyũrage na amwe makoragwo mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Na nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ maroria ndini ici ithuĩ ta Kristo twaregire kũrũgamia maũndũ macio mathiaga Shakahola nĩkĩ. Maũndũ macio mathiaga na mbere marĩ crimes kana ũhoro wa ujambazi. Atongoria aya matetirithĩtie thirikari yagĩrĩirwo kũhiũka narua na gũtacũkĩria Makenzi kinya rĩa watho ĩrĩ ona thutha wa kũnyitwo maita maigana ũna arekagĩrĩrio athiĩ na mbere na wĩkinaĩ na ũguo nderetĩria arĩ kuoya kũramata makanitha nĩ igeria rĩa kũhumbĩra ũgondereru wa wĩra thirikari-inĩ. Mĩaka ĩyo tatũ endie thirĩte akoretwo akĩnyitwo nĩ borithi agacoka akarekio na nĩ tũronire riboti ĩrĩa yarutirwo nĩ DPP na ĩrĩa yarutirwo nĩ judiciary ĩrauga atĩ nĩ moĩ kwĩna macira macio no gũtirĩ mũndũ ũracokire kuga kuoya ikinya nĩgetha mahote kũria nĩkĩ kĩatũmire macira macio mothe mage gũtuo. We find that the narrative being driven that the churches and by extension religion need to be regulated is a facade meant to divert attention from the real problem, which is that the state has failed to play its role in dealing with crime. Ona gũkĩhana ũguo atongoria a ikundi ici maugĩte nĩ makoretwo makĩaranĩria na thirikari igũrũ rĩa ngero ya Shakahola gũkũrana nĩkĩ gĩathire na mbere. Thirikari yũrĩtio kũhanyũkia ũthuthuria na kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Mũingĩ wa ripoti maũndũ ta maya thirikari ĩkoya ikinya, igoti rĩkoya ikinya, DPP akoya ikinya nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ maya gũkahanĩka rĩngĩ. Ngwatanĩro ici cia ndini nĩ ciendekithĩtie marĩtwa ma andũ matiganĩte arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya kwarĩrĩria mawatho na mĩtaratara ya kũramata ndini bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo nĩ President Ruto. Tũheanĩte marĩtwa andũ arĩa megũkorwo makĩ-appointwo task force-inĩ ĩyo nĩgetha mathuthurie marehe report nĩgetha tũteithĩrĩrie kũmenya ikinya rĩu rĩngĩ na nĩgetha tũmenye atĩ mapasta marĩa mothe mararuta wĩra nĩ magĩa na handũ mangĩũrio kĩũria mangiuma thĩinĩ wa mũtaratara. Atongoria ya ndini no marutĩte mũgambo wĩgiĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra ũteti-inĩ wa bũrũri magĩkũmithia wanangi wa indo ũrĩa ũreyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria ya ndini maugĩte bũrũri ndũngĩhota gũthiĩ na mbere akorwo thirikari na mũng'ethanĩro megũthiĩ na mbere na gũikanĩria mĩario. Atongoria aya marenda kamĩtĩ ya bunge 14 icokererie cikaro na ikuruhania andũ angĩ nja ya bunge. We continue to urge all Kenyans, especially the political leadership, to embrace dialogue as a means of resolving disputes. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. I think you can go.